Kambuni cia andũ kĩũmbe ikoretwo ciĩyũkĩrĩirie na njĩra nene gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia ũikaro na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũranyita mbaru gĩtugĩ gĩa thirikari kĩgiĩ waki wa nyũmba njega cia ũikaro. No na thengia wa ũguo, kambuni ici nĩ ikoretwo ing'etheirwo nĩ moritũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Digro Squared Investment Samuel Njagu akiuga nĩ harĩ bata thirikari kũmahũthahũthĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga waki-inĩ nĩguo mahote gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ matarĩ na moritũ maingĩ. Thirikari ĩyo ĩ wiki ndĩngĩhota kũ-achieve, onatuĩka ĩna agenda njega mũno, na nĩkĩo nonire ona juzi makiuga private companies mahote gũkorwo makĩihũria kandarathi nĩgetha mathiĩ mahote kũnyitana na thirikari. Nĩ ũndũ wĩna bata mũno, nĩ tondũ subject ĩno ya waki tiga andũ merirwo na meonererio, andũ nĩ makoretwo makĩgũthwo mũno kana price ĩgakorwo exaggerated mũno. Rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tũnyitanaga na andũ mũtaratara mũhũthũ, tũkĩambia tũkambania nao, tũkamĩhũthĩra ta reverse angle ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩrĩmĩra irio ciaku wĩhũnie gwaku mũciĩ, no taguo haha ũrambania na ithuĩ tũgakanĩra hamwe, ũgakora nyũmba ĩrĩa ũngĩgũra thĩinĩ wa market price nĩ ta mirioni 8 ta ya 2 bedroom, ithuĩ tũrakũnengera na mirioni 1.5, kana wagĩkora yambambatĩte ũgagĩkora rĩngĩ tũgĩkwenderia mirioni ta 2. Koguo ũcio nĩguo tũrenda kũnyitanĩra na thirikari, nayo no tũkĩmĩũrie ĩngĩhota gũtũgũithagũithĩria mĩtaratara ĩrĩa ya gũkinyanĩria kana gũtũhũthahũthĩria mĩtaratara ya gũkinyanĩria. Ningĩ Samuel Njagu nĩoete mweke ũyũ kũria aigithia kwamba gwĩka ũthuthuria mbere ya makinyanĩirie itua rĩa kũgũra nyũmba nĩguo gwĩthema tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩkungia andũ ara. Mbere ingĩenda kũ-urge investor, wamba waikara thĩ weka mathabu maku wega, make sure wambĩrĩria ndũkende kwamba gũthiĩ very high class, tondũ andũ aingĩ nĩ ũkoraga nĩ maneo mbia cia andũ no mambia gũcihũthĩra matarĩ mara-deliver. Ũgakoraga rĩu nyingĩ customer ũrĩa ndũnamũ-deliver na nĩ wagũithia. Kaba wambe ũ-deliver nĩgetha baita ĩrĩa ũkuona nĩyo matunda maku na nĩmo ũgũkenerera. Nĩ tondũ wahota kũ-deliver rĩa mbere, rĩa kerĩ nĩ ũkũhota gwĩka mathabu maku wega. Ũndũ wa kerĩ ingĩra investor, njĩra ĩno ya kũgũra kĩndũ gĩgĩakwo nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno, na nĩ ĩkoragwo ĩ njĩra ĩgũtigĩria mbeca nyingĩ mũno, ĩgũkũhonokeria mbeca nyingĩ mũno. No nawe mĩtaratara, tondũ mbeca yothe nĩ mbeca thiginĩre kana nĩ nyinyi, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo okorwo nĩ investor ũyũ akũhe guarantee na mũhote gũtwarana makinya. Particularly no recommend okorwo nĩ off plan kana rĩngĩ ta ongoing project, mũikara thĩ na mũndũ akwĩra gĩcunjĩ kĩna, tiga kũneana mbia ciothe, nĩ tondũ nĩgetha mũtwarane na makinya. Okorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10% agakwĩra tũgũkorwo tũhũnĩte mũgũnda, okorwo na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda nĩkĩo gĩkĩ, na mũndũ ũyũ ũrakwĩra invest ena full authority ya possession ya mũgũnda ĩno, nĩ tondũ rĩngĩ angĩkorwo nĩ ta joint venture no mathiĩ mambĩrĩrie gũkuruhana na back end, no ũrĩa rĩngĩ manyitanĩire mũgũnda, nayo nĩ gũtũma ũgĩe na delay thĩinĩ wa delivery, nĩ egũtũma agĩe na delay. Koguo mũgũnda okorwo nĩ handũ ũra invest ta tuge particularly ta nyũmba, mũgũnda nĩ ũkorwo in full possession ya ũrĩa ũrakwenderia kana ũrĩa ũrakũhe idea ĩyo, kana ũrĩa mũragũrana nake, mũragĩa contract nake. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.